kuma haraya waya gwiciria ni undu muhuthu gutwikania ruini rwa Thika ukihuthira gataru inde aikaria matura masoya na Nguriba nio magihota gukuhe mbica theru yogwati uria umakuragira maitho o muthenya. Hari kiriro kinene muno kia andu aingi muno marira na marathinika ni undu wa ndaraca iyo kwaga murimo uria mundu angirwara utuku ndari handu hangi angigera tondu njira ii haha ni ndaihu muno ya gucoka murimo uyu na hatire thibitari hakuhi. Ciana citu ihuthiraga boti kuthie cukuru ona ningi tuhuthiraga boti kuthie mwena uria wa Murang'a na riu ciana nitecegaga muno iria irariga tondu ningi nikoraga mai ni maingi ningi igacererwo ciakora andu a boti matiriho. Rũĩ rwa Thika rwakanitie itura ria Nguriba kaunti-ini ya Kiambu na itura ria Soya kaunti-ini ya Murang'a na tutaru tutu nituo mwihoko wa aikari a matura maya meri makiingira kana makiuma kaunti-ini ici cieri. No turateithiria kung'ang'ana uria tungihota gwika tugerere na turingie andu nigetha tuhote kunyitithania kaunti ici cieri na tondu teithio andu aingi marutaga wira murimo uria aingi marutaga wira murimo uyu koguo ni hakona gathina karutia wira. Hindi ya icera ritu itura-ini ria Nguriba turakora twarithia a nduthi mari miango-ini ya kuiga nduthi ciao tutaru-ini nao arithia makiiga mahiu mao niguo ikirio mwena uria ungi wa rũĩ. Anene moka magatuhenia maguturehere ndaraca na nginya umuthi uyu tutire twamiona twiragwo ni tuguthondekerwo na hatire ona teithio no muturi twona tuturaga turihaga haha mataru tuturaga tuthinaga mataru matwikite mamwe magathie riu twina thina muingi muno. Ugwati munene uria umakuriire maitho ni ati rũĩ rũrũ ni ruri nguo ni ing'ang'i iria rimwe ing'auraga tutaru riria turakiria andu kana mahiu undu uria utumite amwe a aikari mwage thabari ndaya handu ha gutumira gataru. Rũĩ rũrũ rwina nyamu rwina nguo rwina ing'ang'i koguo kugera haha tuku no turona no riski no turateithiria kung'ang'ana uria tungihota gwika tugerere na turingie andu na tondu urimi ni umwe wa maundu maria aikari a Soya na Nguriba mekirire muno marauga korwo mathondekerwo ndaraca wira wao no huthahuthe kuona ihinda-ini riri ni marathinika muno hakinya ni ukui wa magetha mao nginya thoko-ini. Ihoya ritu ni kuhoya serikali ituthondekere ndaraca na mwatuthondekera ni tugukena muno. No ni kuri na kamweneni ka mwihoko thutha wa mũmbunge wa Thika tauni Patrick Wainaina kuheana ndumiriri ati niaranĩirie na rũhonge rwa waki wa barabara cia matura rwa Kera o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngugi nĩguo kwarĩra mĩbango ya waki wa ndaraca rũĩ-inĩ rũrũ ĩrĩa augĩte ĩkũrĩka thutha wa mĩeri 3 na ĩhũthĩre kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 25. Nituhetwo itiki ni itiki riu ni hindi rirathondekwo ni hindi rirekirirwo kindu gitagwo foundation na rekirwo foundation ni itiki riga muno ria cuma na ni rikotha kugera ngari kinya ya tani 7. Kurika kwa waki wa ndaraca iri kunyitithania Soya na Nguriba gutanyitwo kwa ndandura mieke ya wonjoria gatagati ka matura maya meri ũndũ ũmwe na kuhuthia mithiire. Wanjiru Meta, Inooro TV.